tuonie riwari ya wega tuonie munyaka na nigetha atutindie thayu atugitire na agitumenyerere ndokana nigetha tugie na ndereti ya maria marakurio magithie na mbere kuma muthenya wa ira kana thavari iria tukoretwo tugithie kuma kuria bunge ya bururi twathie thiini wa senate na riu gaturu ka ndeto ino karakorwo ni hwai wa ira na kuragithie uria kuragithire ni tukurora horo igie possibilities kana mwihoko uria ikiriho na ni atia maybe former, you know, it is quite unfortunate that we are talking about former oro riu turaiga segwa niwe deputy riu ni arahagurirwo na nginya turaigwa security ni jeherie vendrane dikioye maundu magikinyite ko no mamothe magithiaga na mbere ari kuri thibitari wa Karen kuri rathi na mbere na gukiamukira urigitani tutana kiigerera ndereti iguru reke ngurikane ni na besha ciringi ngiri cigikinya 500 na ni kwitukira star 317 hash ikira gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe ushagure box imwe hari ithano na nigetha ukorwo kihotanira kimanjika kigikinya ngiri 500 muhotani witu ikirekanirie gwitwa atia oya girethi wangeci yo wi mwega muno wi mwena uriku ndega kona ndeia ni Kiambu kiu ni leure box umeriku box box number 1 uwikirite ki rigi magana meri wona ki 65 okay ngiri 65 ukuigireire magana meri kuigireire magana meri riu hau na wakiaria muno kweli ndigiaria na ndigiaria genete muno ni kirathimo oya eni thank you muno thank you ni wakendia kurathire ira kuri ya senate ona tutagatonya tuwa hega saiki hanini turareta turito ni hinya tutina kama wega tutiri akenu aya serious serious katugo ria thuri mehaha mekuga heshimiwa okay na twacokia ngatho niwe kwaria na rucini ona ni ndakena thank you welcome tagwo angeciara njira kuria mwana wa ndei ya Kiambu ndiye kana kuria ndei ya ng'ombe njigwa gundu tagwo ndei ya ng'ombe no ndiye muno no gukigwa ndero twaria igururigie maria marathire na mbere kuria thiini wa senate igururigie andu aingi ndeigwa makiuga ati ndeigwete Mithakara akiuga ona giathie mutucokerie niguo arugaga kuria thiini wa bunge ya senate wa ira ndagithikiriirie arugire riu rakone giagithie okone giguthie ri na ndiye kana ndari na itemi ria gutema kana rugaga giathie tu nigithire okay thiini wa studio tugukorwo tugicira na atongoria matiganite ndiratanya wakiri ndagika itari kuraihu na thaici twina muthuri muheshimiwa murata witu kuma kuria county ya Itanga Chiefman mweshimiwa wa kuria Kahubu ni umwe wale tugukorwo tugicira nao nigetha tukorwo turigwo munyaka twaguthie kuria Murang'a ni agutwira ndi arora tari munyaka Murang'a ko karanja kerengo thengio muno makiria na kene muthatho maundu makiuteti ni tugukorwo tugicira na kene nigetha twageria kuhura ndurumeni ndeto ino na uria maundu marakurio magithie na mbere tuoranie ni rathire wega ndeto ino kana ndinathie wega possibilities ihana atia na nikio gweraga wakiri Stephen Bogwa na uria danyite na ukorwo akikinya kahinda gatari coho nake akorwo agitutura kiwatho na nigetha tumenye kana ndeto ino ni yake ina moko inama kana niko kiri na mieke igitigarite iria deputy president agikorwo akihuthira ya gukorwo akihuranira giti kiria arakenyitireire karibuni sana asante sana oya na ngoma gukunegereria mwaro muhesh na nigetha ukethie mwiroreri na nigetha turike thiini wa ndereti thank you very much muthuri muthata wakwa Maina Kiumo wa mbere ngeithie mwiroreri mwithikiriria wothe wa Kameme TV na muno makiria haria nyumba itu ya ruma thiini wa ruriri witu thiini wa Gikuyu thiini wa bururi wa Kenya na diaspora na muno makiria aikari na huria kura na andu ciakwa akuma kuria Kahubu ward matongoretio ni murata waku ndakinya nyambe ni mugeithie ndu wa Nyambura original na ngeigi muno njuge ni hakwa ta muikari na mutungati wa heshimiwa akwa Akahubu kumenya maikare thi twirorere twari ndeto cararuku kwaraniria ni kwendana na muno njokeria ningi ona ma MCA aruna akwa akuma kuria Murang'a county togoretwo ni gavana witu Irungu wa Kang'ata na ikari na atongoria othe a Murang'a ndimere twina cio ni tukwaria na njuge
Murang'ari chonjo bururi uyu chonjo kuringana uria guthiete na mbere ngai ri ogitini tuciaria tukwaria negative twaria positive maria mothe magirire thini okundu otherwise twingo twiri thayo kibiashara kiutetini kuria uthio na mbere na muno makiria ukorwo turia nogu meciria thini wa wiki icio ithatu na ndakorwo ndeciria twari na ihinda riria ritagwo ria mabuku maria twathoma thukuru ibuku ria mbere riari Betrayal in the City na ringi riari Mui wa Mwema okorwo rikana hindi ya Makonde aciarirwo ri na kihuruka ri ko ni tugora kurora muturire turari naguo kana ihinda turari nario riathiate na mbere na muno kuigwira kuhoya mahoya na kutuhoera muthuri twendete murata witu thini wa Kenya ngima pole cito mheshimiwa Rigathi Gachagua na akihone na akorwo akiuma thibitari na ugima wa mwiri siasa twiragwo ni muthuri wa seneta wa kuria Eldoret Wanzigishu siasa ndwacikire ngoro-ini cikire mahuri-ini ukahuhia na ciekatia no otherwise ground ti kwega ndarikia nyitirora uguo na muthuri tikana karibu sana asante na nyambe ngona ngire mwaro geithie mwiroreri na tungire thini wa Dereti bada thank you niĩ no nyambie geithie mwiroreri wa Kameme TV na njoke njuge kirima ni kiraita maithori kirima tigekenu na no nyende gucoke kurehera kiria ngeithi ciakwa cia kuma andu akuma kuria Metumi kuria Ndigimaguru na njoke heane rambe ciakwa kuri mugathe ucio muhagure Rigiji tondu niwe immediate na niwe turari nake na ndiraigua wega thibitari na mundu othe thibitari ni wega akahe gitego kiria giake na murwaru wothe he kiria giake uguo guthiete gwiciria maundu siasa nacio uguo my friend murata wakwa ugweta ndugekire mahuri-ini uguo maundu mamokaga magithiaga na ninge tugieterera maundu ma gukithumirira ni njo kuma muthe maundu makwa manyitanite muno no kwega ni sante thank you wega ndira tuigire thini wa Dereti ugunywa kahwa kana iria kana mai kana kunywa ki what is available tigo ndoria kahwa twina cai twina karia twina mai mwetu mai tomato tu ugunywa tu mai kuringana riero rihana kenyo tu mai aya agoda kamera yaku nino kimurehere kaka atire chef mwesh yes ndiro wambe umurike ndeto ya ira kuria thini wa Senate uronire athia atia urorigie kuhagura deputy na turakinyaniria even after twero ni murwaru turathie na mbere na ndeto ino na finally aratuika wa kuhagurwo ari thibitari uge turariria process ino ikoretwe hanate wa mbere kejuge Maina Kihumo nita muteti kana mfanyi biashara he maundu mere ndathomire thini wa undu uyu wa mbere ni katiba ino itu katiba ino itu ena uri ituite matua maundu othe gwikwo wa keri ni njuge is very unfortunate ka ni undu itererigirire iguru ria muthuri uyu murugamo ucio wake na njuge ni hakwa mundu kiumbe kuringana uria njui siasa cia mheshimiwa William Samuel Ruto na siasa iria njui cia mheshimiwa Rigathi Gachagua turaina combination ya andu eri wa mbere turaina combination ya mheshimiwa William Samuel Ruto ta muteti na wa keri turaina mheshimiwa Rigathi Gachagua uria wa deputy kuringana gatheti uria irarutwo tuko urari ni wira wake urari administration na ndirakwite hindi gitwari yaho uguo gikwira combination niyo ni raja kurehe thina okono riga twarite ndege riria umwe ni muteti no mwe administrator uyu atirito administrator unake ni political koguo ni ta mai naki mai na petro itigewithania hata iko he umwe ucoka thi hauri ungi na gwiciria maite matweke ni kwa wikira combination thini wa utongoria witu kiritawo economist ngikuya good example tuweta mheshimiwa rais Kenyatta ekirite vice president mwalimu urathi nathi ukahindi ya kiria ya Moi nake ni aina mundu witagwo professor mathematics coga ikia Dr. Joseph Karanja aina gipaki so no nginya bururi ugako kibalance giciaca kuria kwagerire ni kiria ndi nakio thiini wakwa ndigwiciria maundu maya 11 ni iratumire Gachagua inuke kwena maundu mekuo na ntu ina ko tukimenyaga maria maratumire kihiko
kia andu ya eri kiehere na andu aria moyo undu uyu no andu igana andu eri o acio ndagweta Mheshimiwa William Samoei Ruto na Rigathi ti maya 11 tondu ungitara muturire kana muikarire wa siasa maundu maya matiriganite kweheria muthuri uyu thiini wa giti hena kaundu ge thiini karia turamenya no ntuthi na mbere gukimenya tondu ungirora uria evidence cirathia na mbere irari o part and parcel ya kumutuma ainoke no hena maundu mangi maritu no komethini ungirora ikiko iki kirakuire na mieri iri kirakuire na mieri igana maundu maya mothe magweta mamwe ni maginya hindi ya atari vice president koguo matigi korwo ni part and parcel kiria turekire ni kirutagwo testing ya ni gwika kirutagwo testing ya siasa na kiria ukuria wathia na mbere kiria ndire nginya ndagika eno niki kiratumire muthuri uyu ena legal advisors yake gwitikira guthi the full force nginya atuike impeached akemenyaga gutindi angi akimenya muthina yake ni mutwe na ni amenya guti mutaramenyaga kuringana na speed yathia na mbere wa keri ni ndumiri ko atutumire Wanjiku ni aoneire maundu maingi muno na thina uria wiho na muthuri uyu kana wina thirikari-ini no kiuria yakwa no kimwe tu kuragire undu mechanism ingirahuthirirwo tondu njatukano ya iho ndagika eno kwa kwihokanira ni yaingiha na kwa kwendana ni kwamba gwika atia wathira ndiramakania kana giti giki ni guka Mount Kenya kana ni guka Mount Kenya kiria kiaringwo mucarica kiria giarehe thina thiini wa bururi wa Kenya twacokio handu thutha handu hanene muno miaka mingi ohoro akwihokanira kiuria ni atiriri nuri hokagira uri ungi no tangihokera uri ungi gatatu na kia mwisho mwena wa gwiciria horo wa muthuri uyu kanitha irari ku athuri akiama miena yeri gatagati ka muthuri uyu bururi wothe kwa kwamba kuya kirutagwo dialogue ya kunyitana niguo tutikanagie na njatukano thiini wa miaka ingi guka so ni gwiciria njatukano eno kanitha ni ragwire athuri ni maragwire afanyi biashara ni maragwire tutinona effort yothe ya andu acio yothe ni twaigua ati kanitha ni ragiria kuhura thimo ni ndirenda kuigua kana kwionera ni metu ona gutika ni kwatuka ni kanitha ni rageretie kwaraniria nake no ririkana kindu kimwe ni harabataranaga meto kia hinya ndungejira kihiko no gikue na mieri iri ti macira ma 11 ni ndiraregana ni nohoro cio hena undu muritu wi thiini na tugithia na mbere na gugithia na mbere na bururi ni tukumenya maundu mangi maingi muno tondu muthuri uyu kuringana na ndimui Hero njui Mheshimiwa othe mari eri William Samoei Ruto uyu no mekwa kwaria no tukugia na spect ya maundu maingi kesi iria ciekuo taru muthiiro urathire na mbere ungikaetie oneke ni no nyende tucenjie mucirie witu tondu thu itu ni gukorwo tutegutharanira ngoro tungikorwo tugitharanira ngoro bururi witu ni gukura kwa muthuri uyu ni gwiciria witikira guthii nginya impeachment na ni ndiramenyire ni gathi ya njenga kana ni gwathuka oria uraiguire ni auma ni arwara ni athie na riria council wake kana mawakiri makiria marehirie mathie noguo ndiramenyire na ongirora cira 11 senator uge ni matano no uri uramuninire ri urahitukire ona ko ungetwe uri wa namba imwe ri marahuri 53 iyo niyo irathirire horo cio turi cigithe itirakinyitie kiro icio ingi aga maumangi matano matirakinyitie kiro ria utuma iroke to itirakinyia half no ria marakinyirie 43 guthi na iguru 44 guthi iguru thina koguo haha harari na royalty urasupportio na ni wathi na mbere no thiini wa ngoro ciao na ni woni nginya mbunge amwe magithi ground udeke no ni marakiuga ni tutiamenya ro guthie kiuria ya kuna tiriri maiti mara ekite maya ni tuhote kuoya uguo eko impeachment tugerie kugarura o spirit eyo aria mareka kirutagwo economical crime kana aria matuma horo wa besha uthie koguo ni ndona hena challenge ni twagia na constitution njeru tukume push atia na iko handu hatarathire kwagirire tungika atia na ndigo maundu ma matioke gwikika thiini wa bururi witu muthikira jende tuno urona ihana atia twathi twahura deputy na mathaa thivitari process ino ni urona terari ya uiganania kana ina uigiriki toguo Mheshimiwa Roiga maina ona korwo deputy darahitithio na ihitio na rimwe ati akirire ahurage ruhi ta hinde ya Moi
ihinde yako igotero ahurage ruhio muthenya munene wi mwega ni wikite wega gake karare kariane na tungirikana wathani wa Moi wathiaga oko nduramuturĩrie maru na nduranyita kiria uria arenda kana ndurathia no ngunyo recaririo kire heavy kuria ndikitwo ni author wa Italian etagwo na nini Machiavelli Machiavelli augite atiriri mundu uria mukuhe muno mundu wa guteithia gucaria wathani niguo twarithie mbere niwe wambaga kugutharia mbere agwe niguo hote gutwarithia wathani ucio wambe munine niguo na hau niho Ruto arahuthira wira uriku wira ucio tondu niwe uri kuyu na githikire kugiki mundu agiuka aguikie njorio na hena maundu meri harare na option ya vote of no confidence na Rigathi irariho hena impeachment ni gukuruta ni gukuruta undu ngiruga mahindi ingi hokora na kindu kitagwo vote of no confidence ire agire ngutirie tamu ino ihaha mundu ucio na tha kidogo na mundu ucio nona maina riu kurokire motion ino kirehwo ri irarehwo niguo unino siasa kabisa no ndona nino ati uigwo mieri iganona ati 2027 iko ni vote of no confidence ri Ruto no ni age expect ni agacoka 2027 no ndiro rathire kona atera hero kiri arikie ri then undu ungi wa keri thini wa bururi wa Kenya hena kindu gitagwo constitutionalism ni hena stage ya gutwarithia horo wa macira na ngwiciria undu ungi no tote kuga ati ni hena development cia gisiasa na thini wa constitution ino twathomikire tondu ni Rigathi rauga irathi full stretch na limit gwire undu ungi na ndikwari prophetically igoti turathi igoti ni kuma na ikeno twathi igoti ni ri na ri challenge uria ri challenge mugathe Rigiji ni andonete mu ndisi ona ni henda kinye ndona thirifta rauga ndakahitie kurisaini hau no ndone ndakahitie kurisaini ye muico hena igo kare wa Mogasa kawira Mogasa igoti-ini ni undu wake ni undu wa yugiraine impeachwo niguo to exercise power cia constitution tu nayo ri na ningi mwana mauma ndakuaga o rimwe ati okire andu mwana ndicano mau hoguo Rigiji uguo athiite igoti-ini turoke kuo turugamie maundu tondu guti kindu kiuru ta muikia wa kura wi hare kawero atuike ikirie kura ucoke ukiorehe uke niguo njere uhenereria ati kuheka mundu kakamuranga gathara kanithi apana nona baki aingira inioro ndire mwathi muro ringi ona uri kuhe githikiutia tena ena mwago gite twahete Rigiji na tumuhete na ki hoguo ona mundu ucio ngiratinda ngiuga ni akuheo ri no njuge open ri ha ti turenda giti kirathie ati mundu muranga tuhe mundu muranga tondu ucio gukorwo mundu wa ne kafranga kale ho the puppet utie Rigiji no twahete to Rigiji tutiamuhete kura Rigiji ugweri Rigiji twamuhete kura institution yariwe na ni mundu ungi gutetera ugeca ndera farafara ena share yake ti gothuma icio kaka kwira share holding ni koracaririo ati ni kware gutio na kore hindi iria gwatuika ndathikiririe council wa bunge I think the senator nini augire atiriri kiiko gikiri ki andu eriri ni gia kuona ihenya ni kia ihenya weri era itikuwa ni kihiko no mundu ngiwe ni shareholder ho hena kihiko na hena kambuni we ni mwega ni muraika mwega aheana example ya kihiko hoguo Kenya ni kuhika ni kihiko then macio ni mahitia ti mahitia no uri gwe ni shareholder ni mahitia manene hoguo no ni hari hakinyite handu buri no nginyereo ino ni hiti no nginyerere irire hau niho turari Rigiji nda no ndungi no nginya agirathie na tuthiete kirema uguo kirite kihorere na twete Ngai Oi atiriri reke tombe twari na mwiroreri na nigetha tucokererie nake wakiria korwo gitwira ni watho riku marahutherire ndikuhitukira star 317 hash ikira gatagate ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe hari ithano na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira kimanjika kia ngiri magana matano hinya star 317 hash star 317 hash ikira gatagati ga ciringi 70 to 1000 na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira kimanjika kingi kinya ciringi ngiri magana matano gwira gotamerithite ndari atiga kuhanda uguo itikira ukihanda itikira ukiigithia na nigetha ukorwo gikihotanira mbeca bia njega o box ina kindu na no ukorwo ugikiinuka na kindu kiega kuhitukira star
317 hash star 317 hash na ndigetha tukinikiririe kireka riri ikigera thaa igiri nigukorwo gikurehera mbeca kana nigukorwo gikunengereria mbeca iria ikiri ciaku dina mbere na kugeria menyaka wakiri karibu sana o hau nyambe ngunengereria mwaro na ihenya na nigetha tuingire ndereti-ini gwakirwa atia aha muno kwina nduma nene muno ni nduma nuino poleni sana kuma na traffic nene muno no twakiuga mothe ni mangai na ndamenya haha natata wakirita mwana wa Mount Kenya kwina kiha kinene muno ndo maruma mathire na mbere ira na turona mitaratara ikiuno na tukarigwo ihenya ni riaki tondu no korwo watho ni ugite hena timelines gutirai na agency nene muno ya kodil na horosio utuko ucio no tukamenya ni matu maratwitwo wega na te mu Kenya na Wanjiku aria hothe ari ni athikiriirie muthitangi munene we Honorable Mutuse athukigwa wira uria naguo na thagwire na cio against the deputy president na from a legal perspective ndiramenya ati igoti nirikuheana kihoto tucorere kabisa ukirora kurathire mwena wa Senate wakiri ni turaiguire nginya argument irari kuo ya kuga ati anga ndwagirwo gucirithio utathikiriirio tukaigwa mawakiri andu angi ku nginya kina Orengo mauga ati anga kwina submission iranengeranitwo to nginya mundu athiete the process yo yothe ndirona tirari na uma uria wagirire mundu ayuragia atiriri ungirari igoti-ini ugicirithio no ko ni kuraga na uraganite utuike ni wengeri thibitari ni undu wa emergency sira ni ungirathire na mbere definitely igoti no ringia kuongereire an extra day na I think ni kurari na a lot of comparison ya ati ni kuri timelines ya ria magikorwo mukirikia na ugakora reference kimikwo kwi horo wa Supreme Court hindi ya go determine horo wa petitions ya president ria kwina ithurano gia president no undu mwene atiriri hindi ria watho ura interpretwo ku ensure presidential petition ni yathikiririo within a shortest time meciria makoragwo makirorwo ati kwina vacancy koguo ihenya ni ria ku ensure powered ya gite kiu gitigakorwo gitai na mundu no tha ici ni ihenya ria ku ensure gite gikorwo gitai na mundu ukarigwo ihenya ria nako and niki kiratumire bunge yake kwa code chance ya gwithikiria deputy president na kumuhe chance ya kwenda kumenya reasons ya ukorwo thibitari na kuongerera one extra day marari na even an extra day until tomorrow koguo ni kuronekanaga ni andu maratuite matua mao na matirokite guthikiriria kihoto tondu kwaria mana kihoto ni turonire wira na turathikiriria wira tondu akenya ni marakiri hau na tho ni marakiri ino ni iragwo ni uratuo ni andu othe turathikiriria acio tutumite ku Senate ni thio mara represent koguo raithio twita andu a citizen a Kenya turathikagiriria na tugeka following na tukona ni evidence iri kwiho against the deputy president na warora daika mwiso na thitaguria cia tumire atuike ni cio tumahagurwo stirari no ritu wa gukorwo sigi justify that action na ni sigiretereire anyway chiefman wathikiriria ndeto oto gwakiria roiga ni turonire mawakiri a deputy president okay ru tukuga former turonire mawakiri a former deputy president makigeria kuria athitangani kana muthitangite ciuria itwambiririe na Mutuse na isi tondu ithuothe tugwakiria roiga turari guku tukirorera tutiroma ma TV-ini agiwa tutikomete then niona kwa na justification jiganu ya this process na mahitia maria deputy aracukagirwo wambere ni ngomba gucokeria ngatho abunge aria othe maranyitire rigiji baru thini wa thabari ino yothe mamukire ngeithi ciakwa ona gucokeria ngatho aria muikirie nja to kuringana na constitution marabubiria mandate yao kuringana utaukirwo wa maundu maria marariku no gicokia kiuria giaku kana giruta woni wakwa iguru ria ni kuria atiriri unit yo irekikire ya gutengeria maundu makuinukia rigiji no meku o uguo thini wa ukuria na uthi wa nambere wa bururi okay kioni kiuria kia mbere unit yo irari ho aria mara supportire rigiji na aria mara muhurire mari othe no magie na unit teyo ya kurehe mawatho
thĩinĩ wa bũrũri witũ wa kũrigĩrĩria ũici wa mbeca gũthiaga na nja na tukorwo tukika gũkĩcua atĩrĩrĩ ũici wa mbeca gũthiĩ na nja nĩ mũritũ mũno gũkĩra kũruta mbeca na nja kũrehe gũkũ. A good case study ingĩkuonia atĩrĩrĩ, China no moke maiye mbeca na indo cia gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kana wa Africa na matware kwao China, no nĩ hinya mũno Mũchina kuoya ona ciringi ĩmwe kũruta thĩinĩ wa China kũrehe Africa kana thĩinĩ wa Kenya atekũhũthĩra mũtaratara wagĩrĩire na ũkarwo kwagĩrĩire. Nĩ hinya mũno kũruta mbeca thĩinĩ wa Dubai kũrehe gũ Kenya onokorwo nĩ ciaku, no wewe kĩhumo kana wakiri kana mũthuri ũyũ ũngĩhota kũiya mbeca citũ gũkũ Kenya gũtwara na nja nĩ raithi mũno gũkĩra gũcirehe. Na hau nĩ ngwenda kwetĩrĩ ũguo maranyitanĩte na nĩkĩo ndamba gũcokeria ngatho mũndũ wothe ũranyitire mheshimiwa witũ former DG na arĩa ndacokeria ngatho arĩa maramũingatire mangĩhota kũnyitana o ũguo speed maratwĩkire make speed ya kũmenya atĩ no yĩte mbeca citũ cienja cingĩũka atĩa na nĩguo bũrũri witũ tũtigũkomba mbeca cithiĩ na mbere. Ihoria kĩngĩ o ũguo mheshimiwa wakiri oria ihenya rĩrarĩ yake katiba nĩ guo yagĩrĩire, koguo nĩ gwenda ona wa bunge yothe at least nĩ ndĩronete kwĩna gacumbanes thĩinĩ wa senate ũkĩra kĩa bunge na ihoya rĩakwa nĩ kuga atĩrĩrĩ, no nyende bunge na senate maingĩre thĩinĩ wa gũthondeka watho kana tũthiĩ nginya referendum ĩngĩhoteka kũnengera deputy president assignment ya certain ministry ya kũrũgamĩrĩra nĩguo gũgĩkinya hĩndĩ ya impeachment kana no vote of no confidence ti igũrũ rĩa indo ciake nĩ kũringana na wĩra wake ũrĩa ahetwo nĩ gatiba. Tũrĩa kuga atĩ nĩ duties araheo no nĩ president no ndĩcirie ũhoro wa ofici ya deputy president in future tuikare thĩ nĩ ihenya mũno tũreherwo okorwo nĩ referendum tũthondeke tuge atĩrĩrĩ watuĩka deputy president ũkũheo ministry ĩrĩkũ. Tuna for example tuna orwa ministry tuna nyamu ya kĩrĩa ya devolution to tuna thirikari igĩrĩ tuna national tuna county bara ya tuna ona ti ya county government nĩ bara ya national iwe tu county government ya MCA we are suffering to ndeke tutirona mbia ndeke no county citiraheo mbeca nĩ wona nĩ marahũra kura ya naihenya kũtuima mbeca no mena haraka ya kũingata mũndũ no matina haraka ya gwĩta na emergency ya kuongerera county mbeca tuote kũtungatĩra mwananchi. Kĩhumo ũkiuma harĩa hakunja gwaku nyũmba mũciĩ ũkiuma nja kĩrĩa kĩa mbere ũcemanagia nakĩo nĩ county government either karenji kau hanyu maĩ dispensary ũteo uma guothe ũthiaga wonete wambatĩte na kwambĩrĩria na MCA wambatĩte ũguo no twende ihenya tarĩ maĩ narĩo rĩa kũgeria kũingata mũndũ na rĩa kũingata mheshimiwa Tarigathi meke na ihenya mũno gũthondeka mawatho megũ strengthen devolution kwa ofici ĩno ya mũndũ gwĩtwo deputy president in future akĩtũgia na referendum tũmĩrĩ structure wega tũmenya atĩrĩrĩ ũgĩkaingatwo ti ũndũ wa duty wa hiro no the president nĩ ũigĩrĩre ku ofici ĩyo atĩ nĩ waheo devolution ministry of devolution nĩ waheo ya foreign affairs nĩ waheo ya kĩrĩa any ministry ina function ciayo na nĩguo ĩhote gũtũteithĩrĩria kũhota gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ũraingatĩrwo kĩ tondũ maũndũ maya mothe ũrona mandĩkĩtwo maigatĩtwo mau matikonainie na horo wa state tondũ wa mbere atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ ndaigua na ngĩrora social media ũndũ toyo wa kũingata mheshimiwa Rigathi angĩkorwo nĩ ndũrĩrĩ ĩnĩ na especially ndikwenda kũgweta nĩ arĩkũ ũmũthĩ ta eri cingiakĩtio gũkũ bara no kĩrĩa ingĩra Kenya kana arĩa me thĩinĩ wa thirikari thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya no ko tũtirĩ ega mũno akwandamana no nĩ njũĩ ngoro-inĩ cia Kenya na mũno kuma kĩrĩma-inĩ gĩa Kenya tondũ bara ĩno to ya Mount Kenya ĩno na thirikari no mararega kũrũngana na ũrĩa ũrona public participation kĩrĩa gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ maandamano me ngoro-inĩ cia andũ maandamano mangĩ me thĩinĩ wa andũ nĩ gũkira makirĩte no nĩ makaruta mĩgwi makauta bara ya kura yao 2027 na nĩyo ĩgakorwo nditũ mũno gũkira gũcina gũkira maandamano so nĩ nguga na woni wakwa it's very unfortunate na nĩ ihoya rĩakwa na kĩũria kĩrĩa ũrĩa atĩrĩrĩ to nĩ akĩinũka nĩ atuĩka impeached nĩguo meciria make marũgamĩrĩre etĩkĩre gũtuĩka impeached nĩkĩ aramenyaga nĩkĩ atũtoe ona tũkiuga hena process ya gũthiĩ nginya igoti-inĩ gwĩtĩkĩra gũteng'era nginya hau nĩkĩ tu ndũgũ yake na mheshimiwa William Samuel Ruto ndagĩka ĩno nginya emwe nginya rĩa magathie gĩciaca tũgũthiĩ thabarĩ ĩrĩkũ kuo nĩ ngona atĩrĩrĩ nĩ twambĩrĩria thabarĩ ĩngĩ nditũ makĩria gũkĩra ĩrĩa ĩngĩrahonokithirio gũkĩra kĩhiko gĩkĩ
kana uteti uyu ukuite na hau ni ugucoka wara gukwiraga makanithai afanyi biashara athuri mare meto kurigirio kwamba kuona barere guka ni onene muno kana gukukiria mundu uyu turiro hau Karanja tukibirika ndeto ino ne draigwire ikiario thiini wa Senate ndona mundu gwitwo Senator Karungo arugama na tugitwarithia na mbere hau muheshimiwa wa Kenya na rera ruriri rwa kwa president ni twamukireirie ngari hindi ria mwatubatarite mutukiriria hindi no na aramagweta na maritwa mutukiriria hindi no na mwarega tutikariganirwo ndeto no iratucokia gatagati ka ngwataniro kana uiguano witu na president juge Maina uti wa mbere twanakorwo ngwici haria turatwarwo kona-inĩ rĩ rĩrĩa twarĩ 42 against 1 ndake no haria tũrĩ kwĩna kabira ciongongerekeire igua C46 na hĩndĩ ĩyo ciarĩ 42 pas 1 rĩ no twatũgĩrire 207 ũrĩa gwathire nĩ twatũgĩrire nĩ haro ĩrambĩkwo na no ngwĩre Rigiji niĩ ndutĩte wĩra nake 2012 agĩrũga hĩndĩ ĩrĩa twarutaga wĩra wa GNU mũrũ wa nyina secondary general wa GNU akĩrũgama kĩrĩa governor Nyeri ndito Gachagua akĩrũgama governor Nyeri no ngwĩre Rigiji is a performer no na administration wise ni performer na Ruto nĩ aramenya ũguo hogo the best thing ndeke no arekaga rĩ no nginya distort ke mũndũ na arĩa maratũmĩtwo bunge rĩ no nginya mangĩraugire ũrĩa master arauga ũngĩrathikĩrĩria Senator Cheruiyot majority leader akiari speech amba kwĩrwo emotion ile ambe gutukanĩrwo aya na matũhũ marĩa ma kwarĩrĩria aracoka thutha guka kwĩrwo ũrĩa arĩ to nĩ kũnengerwo arĩ gĩthiugio no ũrĩa kwenda kũheana hotuba no ti motion ararehe ũngĩthia ro genuine ta no ndone Cheragai taranyitite Cheruiyot majority leader nĩ ũrokie kũmũmotion Cheragai baadaye aroka nĩ aradibanga acio no ũrambĩrĩirie nĩ aradibire na Cheruiyot nĩ aroka atarenda kũbĩba Rigiji no kwarĩ warĩkia mũico tũgĩkinya kũvotire nĩ ũkinya atĩ ũkaria kĩrĩa mũndũ arĩte na tiria mbere tona hijĩrĩrio ta rũrĩrĩ na ndũkahĩtanie ndekĩwa mbere no ti arũrĩrĩ nĩ Rigiji horera maundu ma kwiyarira kuma ndagika ino tia ne sawa ona mundu okurehwo Rigiji haria hutitio ri ungihutie muko unono nginyitwo hangire ngingo na no ndikanie andu aria marabanga maundu maya kurenga ngingo tigo gutige na kihonia o kare kage no kaumira kange na giki ate na reke ngwire siasa ciothe ciokari no kurora no na siasa cienda kunyita tamaini you have to jango ukancitiro garugio guo niguo riri Rigiji rucio rungi no agoke kingmaker utitie twakorwo na president gwitwo Raila Odinga no Raila Odinga no ũrarĩa umuthi Rigiji ũyũ ũranyeroka hega karanyararo no koka kauga hĩndĩ wengĩ nĩ hoguo arĩa mareka mathabu ma kũingata kĩrĩma kahora rĩ meke mangĩ tondũ ngwĩciria na ikereke no mũndũ MP wothe ravotire against Rigiji rĩ agĩthi matũra-inĩ ona kĩhĩtũkio ũguo gĩkũhũrwo rũhĩ we nĩ kugĩrwo mbu reke no acio maravotire ũguo mahiana tarĩ etagwate mũrũ nĩ irĩ is an outcast more or less na harĩa tũkinyĩte rĩ no nyende o ũguo tũthiĩte Rigiji agĩrĩ ku exercise power cia igoti rĩu hĩndĩ tũthiĩte nginya Supreme Court reke no igoti nĩ reke atĩa angĩthiĩ hĩtũkĩre hau Supreme Court hĩtũke rĩ hinya wake kuongera last year mweri wa kerĩ kana mwaka mweri wa kerĩ rĩ Rigiji ndararĩ popular ũguo ababatira riu ona nĩ hĩndĩ ababatirĩte mũndũ wĩ Kondele nĩo Rigiji ndekeno no mbere matiramo koguo rĩmwe nĩ disguise rĩmwe nĩ gũkoroka gũteithia na njoke njuge nĩ ndĩigua Tabitha Karanja auga senator wa kũrĩa Naikuru atĩ angĩko gĩtĩ kĩu kĩroka kũcario kĩrĩa kĩraheo mũndũ wa kĩrĩma rĩ atĩ coki kĩrĩma rĩ niĩ no njuge atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩu kĩa deputy president gĩtibatiĩ gũkinya ona gicokio kĩrĩma nĩkĩ tondũ mũndũ ũgũkorwo kĩheo gĩtĩ kĩu nĩ mũndũ ũcio nĩ gũtoya arateo the moment wahe mũndũ kĩndũ kĩronekete ta kĩrona nĩ mũndũ ũngĩ kuoneka tarĩ we ũrakunyanĩire kĩ tarĩ ũrakunyanĩra mĩario ĩcio nĩ tũramĩoya atĩa tondũ igũrũ gatirĩrĩ niĩ nĩ ngũmwĩhoya onokorwo nĩ gĩgũthiĩ nĩ gĩũke bado nĩ gitũ nĩ gĩa kĩrĩma mĩario already nĩ aramenyete atĩrĩrĩ nĩ katemane
gutiri undu ungicenjia ni kirathi ni no yarakiri na kura ari na kura imwe na ndicio cirataragwo cigoka 16 hari imwe yake na hindi akarongo hau nja marari hau njari he andu arirwo ni mundu ati na keherine macoka nja hindi muite maraumire nja sine kanso maraumire atiri andu karongo coka thiini kura yaku ithie gekate ithie gatarwo no ni uramenya clear atiriri state ndirakwenda na hindi twiragwo state capture tugika hindi wengi andu matinda mugikwina state capture riu ni hindi ikuo no ura ugato gutikiru kieta kiria urarikanua na niguo hiana hoguo hano nyone ni wega rigiji arikio gurarikia senate ri ni kona independence yayo ni arikia kuhena kura ni rari clear motion ya mbere kirie uri kurenda ni uratengerie muno ya mbere irutwe riu ni wengire senate ni mena time yako ni joka no ikenie uri ukwe no rari clear ni yagwa ya mbere hoguo ici ingi ciothe cirari irrelevant tondu ni gwenda kwira tondu tukisitu mutrokaga ri tawe ya judges na siju number 4 ri ati kwika ati judges ire dionete hando rigiji aruite muno na judges as much as ona ruto ni ruite muno maundu macio hogu hano Julia atiriri andu akirima kwina rucio rungi na ndotoka tukarwa rucio wakiri kwina mwihoko magoti turonire masira maruraini magoti-ini gutiri ono mwe urathigiririe kuheana hope hari rigiji ni kwina mwihoko na what next is it done horo urathira na mwihoko wiho na mwihoko ndauga tondu at the end of the day no muhaka mitaratara ya ko impeach deputy president ikorwo iganiriire na kiwatho na ikorwo igifuata gatiba uria yagiriire na rĩu gugu tondu ndiramenya wie tuhorete rĩu gukorwo na very serious constitutional crisis na serious cause igoti-ini in the coming days kwajiriria umuthi rucini ni ati mitaratara ĩrĩa ĩrahuthĩkire ya ko impeach deputy president ni iganiriire wega na gatiba public participation ĩrĩa yekirwo tondu hau niho horo kanjiriria ni yekirwo kuringana na uria Supreme Court definite public participation irarifa both qualitative and quantitative ati andu aria wakire sample nao makiana maoni mao ma distributed na njira iriku na warogotire maoni mao na njira iriku na ni mamenyaga quality ya kiria maheanaga kana uria maheanaga maoni mao ni mari na utaro muiganu so series ko discuss procedure onati muno substance yake yatumire deputy president arutwo tatu mitaratara ya kiwatho ni fuatetwo secondly kwaga gukorwo gwake thiini wa trial court wa trial chamber ucio ni horo mutura expect gukorwo ki challenge tondu hatirari na justification jiganu ya go proceed atariho ona igoti-ini hindi ire ngithitangwo na cia uici utwarwo igoti-ini na wina trial excuse ya ukorwo ati ndugikorwo wi igoti no mwaka kona proper explanation ya kire gatuma hearing ithie na mbere in your absence na warora circumstances ya thaisi uria wina cira kana uria urathitangitwo ni deputy president kire kiratumire tudakorwo igoti-ini irari ndwari ya na ihenya and therefore dirari justifiable reason ya go proceed in his absence secondly thirdly undu ucio ngiukorwo ukidiscusswo na ni njui ni ukorwo ukiwona ukiarĩrio igoti-ini ni threshold na threshold ya ni percentage igana atia ya Kenya yagirwo gukorwo ikiheana woni kuga ni marenda deputy president athie ndeguo guo tondu ungirora gatiba yugite ku impeach a member of parliament urani ndi kurogota 30% of the signatures of the registered voters in that particular constituency 30% koguo uroya woni wa andu 30% koguo woni wa ku impeach deputy president na ni njui ni kiriko kireho igoti-ini ni either gicunje gia 30% kana mo no ndingikorwo ithiwa uguo na hau niho meko makiuria opinion iyo mwarogotire kana maoni mwoire ma muingi mwoire na njira iriku mwoire gicunje kiigana te kia Kenya tondu uririkane deputy president ti appointed ni president akoragwo agikirio kura joint ticket na the president koguo hindi iria assumption iria yari ho gatiba kihitukio mwaka wa 2010 ni ati turiendaga kumasaguraniria hamwe onoko wi munini wake turi musaguranagiria hamwe
nigetha tugakuhe legitimacy kuma kwi andu tondu mbere yo yari ni ndiragwitwo muthi rucio anogia ngaguikia nja na obviously ntuonire githemba kiria yarehire ngui hindi ya 2007 hindi ya Kalonzo Musyoka appointirwo from nowhere as a deputy president, as a vice president then. Koguo izi ni zile tugukorwo tuki-expect cikorwo cigi-challenge thiini wa High Court. Already conservative orders ya maybe kugia na ni de tora thite na mbere na kuhoyo muno ni mawakiri deputy na gutiro no mwe irakwiriwe kiheano na thaici ni twi kwina gikaro kia mwanya gitanitwo kure thini wa bunge ya bururi ikugithie ndeto eno ya magoti nayo igucie gukira ndeto ya thirikari gwetha deputy undu mwe think igoti riravoidaga gwikana ni kuheana orders in futility na twagirwo kumenya ati Kenya tuoperate na 3 arms of government. The executive niyo ina presidency, tuina the parliament niyo ya bunge itu na kwina judiciary. Na all these 3 organs si operataga under the principle ya separation of power and checks and balances. Ati wira wao ni wa kurora mahinya. Hindi ya bunge yahitukia watho igoti rika-interpret kana watho ucio ni urabuata gatiba kawe mugaru na gatiba na thirikari ika-implement watho ucio kwi muingi. Riu hindi iria uronire High Court kana ikiaga kuheana mawatho orders cia kurugamia urathi na mbere bunge, most of the time ni ku ensure ati matira interfere na wira wa bunge uriereka nigetha riu bunge yarikia kuruta wira wayo then uhoro ucio ugathi igoti-ini igoti rikeyuria bunge ikiruta wira wayo in our role ta igoti wa ku-interpret watho ni irabuatire mitaratara ya kiwatho na ni hau turageria kuona ithenya icio ciratigirwo tura expect kuona reaction ya igoti umuthi obviously ni mafairite mateo kana ni gufairwo raisi rociri tondu tiri mundu wikorwo wina petition teo parliament na documents ya ita icio ni joi marathokete baira baina rekezo kamwe na ihenya nigetha twikerie he kindu ngwenda kuririkania rigiji na kamundu athomithitio handu githoma political science handu na githoko negostaura na githoko proximity to power not wielding power ukuhiriria wathani ti ukona wathani hau rigiji ni ahititie na deputy more the governor ni mabati kurikana gatire ukuhiriria wathani ti ukona na wathani hau undu ucio makunyita uguo ri marithia maku twakoro haha reke twikire nigetha tugiuka muhesh ngonegereria moru nawe comment about the same na o uguo roiga meke maundu na hinya umethuti na IBC bado uguo roiga meke na hinya na umethuti na boundaries getwo na limitation wathana kumenya mego vet na no makoke health certificate ya qualify tatiga ni toguka wakiri ni tondu kuna discussion ni tugithie na mbere atiriri haya no ugutangatha anga sijui something like that horo